Firigisheni ya kung'ethanĩra na Aruna munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ kĩama kĩa Jubilee bunge-inĩ ya Senate nĩ yerekeirio bunge-inĩ ya kĩbũrũri. Rita rĩrĩ ngwatanĩro ya NASA ĩkĩoya matamu na kũng'ethanĩra na ambunge arĩa merĩkanĩte gũthiĩ mũgarũ na mũrũgamo wa NASA makĩria harĩ kũnyita mbaru President Kenyatta. Harĩ mogarũrũku marĩa mahutĩtie ambunge kenda ngwatanĩro ĩno, Chris Wamalwa wa Kiminini ahagũrĩtwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake ta mũnini wa mũhũri Mũchare Shawani bunge-inĩ. Na ithenya rĩake rĩkaheo mũmbunge wa Tongaren Ernest Simiyu rĩrĩ mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa ahagũrĩtwo kuma kamĩtĩ-inĩ ya kũramata motungata ma mbunge na ithenya rĩake rĩkaheo Mishiboko wa Likoni. This is important and necessary to provide a stable political environment for President Uhuru to achieve the Big Four agenda, entrench lasting national unity through the Building Bridges initiative, and lead the country through trying and unpredictable times as of now. Sasa unafuata Ruto na wewe uko ODM. Au Firigisheni ĩno ningĩ nĩ ĩhutĩtie ambunge kenda arĩa mahamũrithĩtio kuma kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Othe aya magĩkuruhanio na kwaga gũtĩa mũrũgamo wa NASA wa kũrutithania wĩra na President Kenyatta makĩria kũrũmĩrĩra ngeithi ciake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Those people who thought that NASA is dead, they can see today NASA is alive. The membership are here. They have all attended. We have agreed to work together to make sure that the agenda of the Kenyan people is achieved in the National Assembly, and also the agenda of the handshake and the BBI is achieved in the National Assembly. I was elected without committees, and members of Butere voted for me without committees. I was born, I came out of my mother's womb without any committee. And therefore ODM should keep their committee, give it to their busy bodies. I'm no longer interested in any committee from them. Firigisheni ĩno ya NASA ĩrũmĩrĩire ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ Jubilee bunge-inĩ ya Senate kũrĩa arũmĩrĩri a Ruto mathiĩte na mbere gwĩkora haceke kumana na mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ ateti ũndũ ũmwe na ataaramu a kĩũteti bũrũri-inĩ. Warorwo woneka ta mwĩndũgũ na mũndũ wĩtagwo Deputy President no nginya gatũgũ kau karengwo. Ũguo no nginya ngoro he gataraca karengwo gataraca kau na ngoro he kagathĩ kang'aũrwo. No tũtirĩ ũndũ tũreka. No ko mark time to mark time todo utangĩingata Ruto thĩinĩ wa Jubilee no cokio mũingata Ruto thĩinĩ wa thirikari atiga gwĩtwo Deputy President no gĩko ũrehaka. He kĩndũ gĩtagwo discipline ĩtĩkĩrĩtio nĩ party constitutions na ĩgetĩkĩrio nĩ sheria so long as you have mũndũ fair hearing. Na angĩkorwo atĩ mũndũ nĩ arerwo nĩ party leader kana nĩ party itself akerwo eke ũndũ akarega, ĩyo nĩ problem ĩmwe ya indiscipline. Mũthenya wa ira bunge na akaunti ya Kirinyaga na arĩa matũrĩte kambe ya Ruto rungu rwa gĩkundi gĩa Tangatanga nĩ maranĩrĩire gũthama mwahũ ũcio na kũnyita mbaru President Kenyatta. Ikinya rĩrĩa rĩkuruhanĩtio nĩ aingĩ na gũkorwo maraguoyohirio nĩguo gũcenjia mũrũgamo wao. Politician ya Kenya warũga party ndũricainaga wendaga no ũrarĩa mũcara no ũrĩ kũu na no ũrahũra party yaku no guo gũtingĩhoteka anywhere. Kĩrĩa tũreka no gũthondeka rũmera rũnene tukĩra Kenya atĩ nĩ nderaca cia gũcokanĩrĩria tũrathondeka no nĩ nderaca cia kũbunja amwe nĩgetha tũrehe angĩ na gũtirĩ mũgeni theremende koguo gũtirĩ mũndũ ũrĩtuĩka atĩ politically nĩ theremende ĩno. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya.